nigwa Kameme TV mwiroreri wakwa na ngagikena muno muno makiria gwicamania nawe ni ngwiraga ni ukoragwo ri undu wa mwanya muno makiria tukiriganite kiumia kigima gucoka gukionana na ndikenaga muno makiria ni gukorwo uri fan wa kwibanga kana ucagurite session ya Kameme TV tuikorwo buya na njira ya gukumemerekeria maundu maria mega taki na muthenya wa kiumia makinya mahinda maya makunjihia hwaini tunyihagia na tabarira ya kwibanga na twibangaga tukiaria ndeto ciegie micii ni tondu ritumenyaga ati maundu ma mucii ni mabata muno tukiariririe tondu riria mucii maundu makiri mega nginya na guku barabara-ini andu matindaga na smiles riria kwa ni twajitagwo muthoni wa Kefas na ngaikena muno ni tondu ni nguka mukira nigetha tukiambiriria tabarira itu umuthi na ni gukiririkana muthenya wa Sunday twakirora maundu maingi muno megie kurakara andu maiga kuimba angi makaiga kinyiria andu makaiga yani maundu maria matumaga wigue ngoro yaku ni yagia munju macio nimo turakirora muthenya wa umuthe mo twarorete Sunday tukirora maundu maingi muno na ni tuonete atiriri ati njera nyingi iria ci bururi-ini witu wa Kenya na makiria muno na harangata ha atumia makoragwo tureka survey turona ati percentage nene muno ya andu a mohetwo ni undu wa gukirakara hi mundu akirakara na agika giko gituma akiohwo na tondu tuthigukenda mauta macio magigukoreri reke tuikare thi nigetha tukirore uhuria tuikuhoreria marakara maitu makiria muno maria marikiri thiini wa micii ndina Bishop Jane Kingori ndina Reverend Kinyanjui na ndina Alice Namu na othe me haha nigetha matigirire ni makwira uria uguikara onako ni urakara to muni ni akirakaraga rimwe uri ukuhandu marakara macio na twakigeithio ni ori tuthie na mbere na ngai gutambura muno ndukaime hau tuthie na mbere tutwaranite Bishop wi mwega ndi mwega muno ndi guku gwa Kameme nigetha tuke tubangie andu mahote ku balance marakara na nigetha tuhote guthie rugendo koguo ni ngiuria mwiroreri wa Kameme uikare hau ni undu umuthi no nginya tuguteithie fiu ohoro wa kuhota ku balance marakara maku niguo na andu ni makenire muno Sunday Bishop ate makiuga ni wamera maundu uria kuri kwa jaru ha twakinyirie ohoro wa maundu ma Jerusalem mutungatiri Kinyanjui andu ni marenda itura riu muno ate ni riu Reverend ni uti ugeithia no gituhe ngeithi cia kino niguo na tugikimenya uri ukihana niguo ni ndamugeithia eroreri othe na andu aria mendete micii na ngeithi cio wendo wa mwathani ndamwira shalom hamaritwo makwa njitagwo Pastor Kinyanjui na ngiumite itura riria ria kino niguo tutungataga mwathani na riu umuthi ni muthenya wa gugithondeka micii ni tondu kiu nikio gikeno kiria kinene piu Ngai aheire mundu ni mutumia tondu akimumbiire indo mbere na akiona ni ageire kieha muno ni indo ciekuo no riria mutumia okire ona ni rwimbo ainire tondu aigire maya ni mahindi makwa nyama cia nyama ona ndacokeirie Ngai ngatho Adamu ndariirie Ngai anjirio kwihiuhiria Ngai niwe weyaragiria Adamu acomokire uguo agiikuruka ndiciragia thire akihura kihindie handu ikihuti-ini nake Ngai akiuga atiriri mundu ni agatiga nyina na uria ungi atiga ithe eri manyitane matuike mwiri umwe niguo Ngai Adamu ndacokirie ngatho na ni bandu ingi muno mehani muno eri matiririkanaga kuga kire mahoya thank you so much niguririkana muthenya wa Sunday watwirire atiriri ati marakara ni overreaction handu ha wike giko ri ukareact na no tugukirika twageithio ni madam wi ha wi ava wa Embu nenda gwikaria ukimenyaga Kiembu bit by bit niko ningukethia mwirororia wetu na nigetha twambiririe show ya kwivanga kwa Kefas na mbuge umuthi nienda special appreciation kwa Kefas kuri kanitha wa Restoration Aid Time kuri Embu town kanitha ucio twatinda nao kuma ira na umuthi under the apostleship of Bishop Mary Jage na Reverend Munena mwendwa wake different elders akina Juguna Kamwero Mwangi Kariuki Siombua othe ni marerorera ni maramenya uguo Monica Mrs Maina na Anet yakwirire atiriri Anet is a counselor therapist wa kurakara riu riria ni mwirire tukite kwa riovoro wa marakara na mwira ekare tuned nigetha atumakage so na mwira atumake agekira right koguo Anet please can you be fair and give marks where it is due ni waja uherere
ohe ni ngoyo ke na ite kindu ndugwitetera ni kuringana nundu Bishop King'ori Mason wa bewe 98 koguo no wana muria wa ora twese na nigetha twibange tumenye uboro wa kurakara na ni mbicinga-ini ya gututeithia riu no nduria munene muno na mwega tucokire haha ri tondu twarikirie so andu makiuga ni twarikia na ihenya na riu no me studio time nawe kire mathaa maria igitwo tukiona atiri andu kai matagituririe ciuria nyingi muno makiria na ciuria icio nicio citumite tuikare handu hariku tondu tutangiteithia andu tutingihota gukorwo tugigika kaundu no riu nie njokete ngona undu uria munene muno makiria na message yo ciyumirite utahutirie ni thimu marakara maria maingi muno Bishop na Reverend Kinyanjui maimite thimu-ini na nitukukikana ndagika ta igiri ugu ithatu inya uguo turore atiriri thimu iyo yaku ri nigetha ndikarakarie mucii mwaguo ni gwika atia tondu mutumia waku ni agirwo ni kumihutia password iria cihingaga thimu iyo ni agirwo ni gukorwo akimenya na riu Bishop waigua thimu ni cirarehe marakara micii ri niki giguka mecii-ini maku kana andu magirwo ni guikarania atia na thimu ndikarehe marakara ni uria ingiurio ta mutungatiri kana ta Bishop ri thimu itagwo mobile ni thimu yaku na ni wagiriire kiria gigiaku tiga kwenda kumenya kiria kingi kimwena uria ungi and especially ungimenya ni uri weakness ya gwiciriria kana ya kuhiukirwo kana ya kwaga gukorwo ringi na ringi ni uretikia mwendwa waku ni korwo ndorio ta Bishop ingiuga mundu reke aikare na thimu yake tondu uri okuhuraga ko ni we kwenda kuhurira angihurire yaku koguo riria yakwa waigua ni yarira ri nengereria kungikorwo ni urona ni gucangira maundu matari mega ri ni wega kwagaga kurwa bara utarafaidika tondu oya thimu yene na uria gukwendagwo we ndugucokia wanyitwo ni maundu na thiko ici thimu ona no nguhurire ngwire hi sweetie na ringi ndiramaanisha ati we sweetheart wakwa kana girlfriend kana dear watinda atia tondu ni kuri na ruga nyingi muno irahuthika ihinda-ini riri riu ringi ndoya ndamihiukira na tini nguhuragirwo ni korono njurio miena-ini yothe rekei thimu citianwo we uikare na yaku nie njikare na yaku na kungikorwo mutire mihaka na gutikoragwo kwina thina ri leke mugie na horo akurikana thimu yakwa tigana nayo na nie tigana na yaku tondu uri ukuhuragira ni oi namba yakwa ri na iko kiu no kio ito thimu ni guka irokire no kihiko ni gigutura kiria giothe ungiona gigukuhitithia tigana na kio riu Reverend Bishop ni atucokeria wega muno tondu kai ni mathimu reke ngwire ungimenyera kuoyaga no uri kirakara ni uri rakara ungikiona tuge mutumia ni agwa magerio-ini na ni arona na ni ona kana ba gatindaga gakihurwo aikaikara kono na mathaa maria karahurwo ni ithano-ini uguo thaa thite tigitie mathaa ma kwibanga riu ri mundu ucio wona message agwo ni gwika atia tondu ndina cases ciganona cia micii thirite ni undu wa ndeto yo akona ka message na kana beti ndegicokera na no maitho gwicuthi uguo kona nio kiria kiguithagia kihiko kia muthuri na mutumia ri ni riria kwagia na gwikwanira na gwicukanira na gwikwanira ti kuga ni ureciria mutumia waku uru no gwikwanira ni riri ni ati kanamba kau no wakona thaa iria gokaga na wona goka ri no ukorwo mutumia arugaga kinya kuma uriri agatengera sitting room bafu na wamuria niki akoiga ndikwendaga kwaria na thimu ngukirie no kona biu ni honest na no amenya mundu wa muikirie ni mundu mugima ti mwana weciria riu ri uguo kunjira uguo ri ona hindi imwe no wega ona kuoyaga thimu iyo riria muthuri hau kana mutumia waku hau aria nayo hindi iyo tondu agikorwo nduramwihithira ri na ni wendete kihiko giaku tondu kihiko uria ndambire naku ndoiga atiriri niyo the highest expression ya gikeno na ya gutura muoyo muhuro wa riwa kiria kiheaga mundu wothe gikeno kuringana na Ngai ni gukorwo ina mutumia waku ni unfortunate atumia ni makuaga kana muthuri agakua kana gugakigia na ndigano ni undu wa morito no gikeno kiria kia iguru muno ni muthuri na mutumia uguo niguo Ngai amiumbire na niguo guturaga ona tukihikania mundu mutumia wa mundu ni akoragwo akirite kinya mamu wao tondu maundu maria ungika no ngikana mutumia waku ndungikana mamu wanyu uguo na sister yaku na maundu maria mangi uguo thimu iyo angikorwo ni ra affect your best friend ingiuga korwo we open angikorwo nduri no ndungi wihithiire ri
tiga gutuma ona muthuri waku agie na meciria ati he mundu uyu kari u ni mundu rume kana ni mutumia uhuraga kana no mwire outrightly tondu ni uwi obviously mundu wothe nomo ingiona mutumia wakwa araruga uriri maita meri matatu kana thimu ikahurwo na twi wabici tari wakwa turutaga naka wabici imwe akacomoka nja ihenya kari thimu iri kwino na ni uko ni ndimwendete ri arume ni mari uiru kwanja arume ni very jealous na mundurume uiru muno na mutumia tigana na indo ici but arume ni generous na bia ate igwete mutumia wakwa ni turamushia na mundu ona mundurume no agure mutoka wa hinya na aigue ni taru ni ndiroka gwa kameme ahurire thimu reverend we na ngari ngore nengere no ya kuthie nayo ndari thina nayo no mundurume ni ari uiru na mutumia wake kinya brother ya mutumia ngeikara akihuraga muno thimu mundurume ni ekuria muru wa nyoko ari kari atia makwira uguo ri mutumia ingenda kuga atiriri turithanagia na kindu kiuiru githe ndurona Adamu ahembiririe mutumia akiriganirwo kinya ni mumuhei agikura agithie nake Ngai we woigaga na gutikanagie kindu gikamatigitha tiga gikuo andu acio makanyitana uguo ni ingiuga thimu angikorwo hari undu uroko gatuma mwikwanire ni wega gutheria no uyu uhuragira thaa ici na kana no wahurira ona warikia kwaria na thimu ndukio share about the experience na muthuri waku akorwo mutiehithanire na ikorwo ni muhithanire ingiuga mukono a bishop ogwaiga akorwo ni mumenyaga ati mutiuranagia ciuria cia muturire wa mundu thimu yakwa gitigane nayo na nie ndigane na yaku no angikorwo twi mwiri umwe kindu kimwe somebody here is being hurt ngoro-ini yake agakira kimuthuri uguo akona iyo ni yaria na tondu ni akwendete no araturwo na muthenya umwe that bitterness ni gatuma ahurithie iyo thimu thi kana murwe kana mwikane kiundu kiritu muno kana no thimu iyo nambe wa mihure uiguage ni maruire na ng'ani agicagi kana ni ekire uru uguo ni kugia na kumanira ngoro niguo na riu ri just to be very quite madam Namu mutumia ni akora mundu tondu niguo ukurathie thiku ici kwi atumia moya na mbeo toguo mutungatiri Kinyanjui araiga akahura akaigua ni mutumia na magacemania kana makaiga atireke tucemanie handu hana na irumi ikanjia so case teno ya insecurity rehetwo ni thimu to no gwenda kuigua nayo woni waku igie thimu ri especially haria mutumia involved uthare ukamuthurire aguo ni kuthi handu atia wake pass kuringana no gwatungatiri mauga ni uboro wama na nie ni mbuga thimu rira na guraga thimu na thi gwa Safaricom kana wherever kuna thire kugura raini ndwetirie raini yanyu etirie yaku die tu akibandikia na mumu kweli to register my phone ndwetirie yaku netirwe kibandi giakwa na ngiorwa next of kin kwoguo next of kin aborere nini ngwenda kumuba pin kana mbigwenda ngenda kumuba that point must be very clear at this is a cell phone, it is a personal phone angikowa ni urenda kunyitaga message cionthe cia thimu mugure thimu ya mucie iyo no aite kwa nginya ni house girl no aite kwa ni kana yenda gwite kwa ni mbuko yenda gwite kwa ni mburi ite kwa ni body no yaku ni yaku but my phone is my phone na nini twarikane na my husband yake wanekarira bau mone wetha ni Bishop Jeni King'ori urabora mone kana ni wake basi urabora that is not my problem urenda kunjira tha ici ingio athi muhurire na muthaithano tha thita cio tuku wisa borera ngwire rigura nekire wake basi tondu kaundu gaka is a process nigetha you should not hurt yourself we preserve we mwene nundu tumaundu tutu will happen tariu ni mbikitu ni mutungatiri and Reverend Kinyanjui is here and will tell you we mutumia wa mutungatiri ni wonaga rimwe mushirika abura tha thita cio tuku ukino niyo ni thimo ni ndeici urabura te ndeici ingi mutungatiri by name mutungatiri ndosa thimo no si mutungatiri ndaga ask him matiaga gwosa thimo by the way osa thimo nuise ni yakwosa na ni yakwambiriria kwaria mutumia uri ukene gukwanja undu kuro very annoying na ni undu ria Bishop King'ori this thing you should handle it I will ni undu ria undakaragia muno ni undu wa kuburira mutungatiri ndathita cio tuku umwire nthiete maternity tanda yake mundu wa mbere kumenya uthiete maternity ni muthuri waku no ungithi thibitari kugie complications nuo borire ru mutungatiri umwire ni kwagia ndwe complications ni wona na ningi tondu Bishop Kinyanjui ai na mutumia ndeto cia maternity warega kwira mutumia wake niki wera mutungatiri
So even us who call, wanatwe sometimes we can also be having an irritating thing as much as we don't know. Marahura. Ongo nimenda kugatiriri wa Kephas. Kwi andu mapuraga thimu ta icio ta thita and they don't have evil intentions. Ni mushirika na niko kegwe riu akinywa. Nitwehere riri. Nitwehere kafu-ini gia tungatiri. Riu kona ngerie ku explain part ya tungatiri. Part ino ingi taru for example ni murutaga wira. Taru tutiki tuti marigitari. Marigitari matura always on call. Always on call. And because this doctor is always on call, kwenda kinyaga nyomba kaboria. And number 2, you woman married by a doctor, isn't it? Kwa urenda clients amuthuri waku makora gwa thuria theri. And what is wrong with this client kubura na ni client wake na nikio risaga client yoyo abura thimu auga atiriri niregweta kwenda wa irio mbere yesterday itira ruta wira na abura thita cio tuko tondo ruo rumukanyite ndarenda kumenya ni thita kana ni mugwanja. So I want to tell women like this, and this is something that I just made a decision. You don't need decision. You atumia mako make tono. Atumia ne most affected by phones. By the way, aduri mai binya muno kurakara netimo. They have no issues with phones. Riu nienda kwira atumia ra maratwirorera atiriri wa Kephas. Ati athuri matire fathina. Mati problem nene ati ya gutindaga gwikia. By the way, men we really oguo nuanka mage go suspect. But if they are just okay, men have no problem. Kogo nimbuga atumia ra mai na issues cia thimo. Let them just take it as ninetekira thimu yo ni yake. Nundurire wa Kephas ugakorwo bikitwe ni muthuri unfaithful Bishop Kingorie koko mweka atia. Kiziti kwa ukwandi just ugerio ure mugwikarania as you try to consult Bishop Kinyajui, as you try to consult Bishop nigetha kibiko giki kithondekwe. No riu ngiaga kora mugatinda kunegenaniria kaundu kanini. Riu atanga no was and let me tell women wana wasaria na mbeyo wa mivura umenya mwire twiro wanake kwa gwetererete ni wese wibo mukathuranire ugakathuranwo kenukota injarawe ugesiria kwara defend territory ukekota ikuguru. So women must be warned. Hapana pigia girlfriends simu Kephas na beno emwe ekejulie bila wewe muthuri waku tondu tiko kumutumia uyu teke wendire kana ni ate Bishop Kingorie taruwe side chikio ne side chikio kiti kwagirirwe ale irio ni muthuri kwagirirwe kogo deal with your problem. The problem is in your husband ne aba kogo ungioba kuguru na side chikara katinda kubura thimu to block number. That is the only thing you can do. Block the number first. Okay akira ora block thimu-ini yao gwese no gwasa kurengi ni wasiri na wona namba twambio block ya keri tukauka kabure mithenya iri gakore ni mtenja akurengi. You are so concerned by that kangal thimu-ini wa muthuri niwe next of kin wa maundu Bishop Kingorie. What do you think about this? Leke nyongerere na njigi atiriri njarie ciugo na no gukuria atiriri mutumia uyu urona na umenye maracenjia nginya maritwa maracenjia maritwa ugakora ati ira ndirakorete yandikitwo riri fundi wa nguo wa Kephas wanegena tonu kwamenyeka ni mutumia ri acenjia kandika Pastor Kinyajui na ne mane muitu riu ri nikire ngienda kuga na nyongerere hau ri ndungati cia Ngai ni ira gutire kindu kiega ta gu safeguard ngoro yaku na o mundu ni agirire ni kumenya ingiona undu uyu ni ngurakara na nikiari wega advice agandu ngimeka counseling ya kihiko ngamera atiriri ni wega kuhikia atumia igana ruguku ni guguthuka rumu ndiko kirio nyute ndu umuthiri na muka ni switch off yako na kuhikira athuri eri nigetha kihiko giaku kirugame kuhikira atumia eri na kuhikia atumia eri na kuhikia athuri eri nigetha kihiko giaku kirugame hanu hikio ni eri hikio ni eri kihiko giaku kirugame uguo arenda gwosa thikiriria iboni leke ijarie no agirire kuhikira atumia eri kuhikia atumia eri na kuhikira athuri aya eri na njira ino mutumia wa mbere uria wagireire kuhikia kana muthuri wa mbere uria wambirire ni kuhikira ni ugi wa ma ungihikia ugi wa ma first ucoke uhikie mutumia wa mwiri na thakame mutumia wa ugi wa ma riu ni mwanyita haria ndirauga mutumia wa kuhikio gikihiko na muni arugurire ni raigwa nyamu hingo ciothe ngihikira King'ori hikie hinyambirire muthuri wina ugi
ngorwo ndina kindu kirandeithia ku understand degree Celsius yoguruki wa king'ori kuhitukira muthuri uyu wa mbere kiko kia mbere ni muthuri wa ma mundu wina ugi muthuri wa ugi you gather wisdom kihiko-ini giaku. Wisdom as the husband. Wisdom as husband. Okay. When you have husband akuhikie nigetha hote kuhotaga Quran kevas muthuri uyu ni ari guteithagia ugi mutumia nake muthuri ahikie mbere ugi kuguo utige guthi gucaria makai utige guthi gucaria gacire queen aborore mundu uyu ni ari ugi wona ugi thiini wake ri ni ukuhota ri kuhikia mutumia wake na nigetha riri oka mutumia uyu ugi ni ari guteithagia ku handle issues cia mutumia uyu waku. Tareke turore ni ndaeleweka fio ni ndaeleweka yona ni ngugo Song of Solomon iragwa wabe umathe ugi uhikie ugi nigetha wahikia ugi nditire igugukora kana thimu ta icio kwa this is none of my business ni ndingitindira na thimu ya muthuri wakwa tondi mugi na ni njui wira uria arutaga. Yes. Mutugatire Kinyanjui thikiria yoritio haha. Yes. Muthuri wakwa aheire thimu yake no akiriganirwo aheire thimu yari yake uga thimu gaku agathuka ukagura kangi ugatindikira Mrs kau kana gaikare nyumba. Yes. No akiriganirwo ni ku delete message ciothe ngiona conversations nyingi muno cia uria anatharia na iretu aingi anja including amwe a house girls. Riu hane kai okay ndamuria ri aigire no kwaria no kuringana na messages icio ri ni njui ni githaria njigua ndi na marakara maingi muno tondu ona riu ndionaga ta acenjirie ta ndeithiai tacokia kiu riu macio na tita marakara ni bitterness ni oimire level-ini ya anger akituika bitter akiikaria marakara mambiriria guciarana guthegea ri maciaraga bitterness na kuma kwi bitterness ni ho riu hokaga reaction ya ati riu no kinya uhoro uthire au niho either mundu oimaga kihiko-ini kana magekana maundu moru na riu uyu wina bitterness ino maruru maya ri ni arabatara kugia na vent kumahingurira nigetha moime ta uria demu kana itangi rihinguragirwo nigetha rigithambio rikirwo mai mega toru tha ici kiria kiroima thiini wake ni bitterness no na react na muthuri wake ona kro ni maraikuruka kana makambata Jerusalem areka uguo na gwitua marakinya itura murakaru muno itura riu handu hari kenero ri hana Jericho kuririrwo na watu itura riu ria Jerusalem ni ria gikeni ni uba kuthera ni kumbua mite ona ni itiga oguo mutumia uyu wina maruru maya ri njira imwe ya kweheria maruru macio is to seek help. Na ungiona stikite na muthuri wake ri no etikitie ni muhiku na no endete muthuri wake no ru kwina foreign body kwina kindu gitari gia kihiko kiu giukite na kiria giukite nima mere ayukite ya muthuri wake tondu iyo aroiga ni oma ati message icio na uthari ucio ni akirumirire hi na aga prove ati uhoro uyu wari wama riu mangi seek help niguo mangiteithika tondu the moment mutumia oria muthuri na muthuri akana ri kuri thiini wa mutumia kuroiga atiriri ndukiri wagaruruka uguo na riria twakinya handu twathie thi muikarire-ini witu kana bia ciathie ndonandariria wega uria cithire ni kuri kuru ndireciria cithire uguo maruru maya no kuongerereka marongerereka na riu hau niho makinyaga hagabatara maririo nigetha mundu wothe aige ngoro yake agikorwo ni mendaine na ni mekwenda kihiko kiao githie na mbere eos mutumia gutura mururu na ni gwibanga hihi arebanga onake atekumenya muthenya umwe agatuthura kiundu ni ndathie kana eke giko kiritarito akaripuka yes ngwicia ni wagicokia wega no ndireuria atiriri namu mutumia wanakora ni oi muthuri wake ni aneka undu taru no uyu ni message onire ndiyo message cia kiandikitwo ndiyo kana hakagwetetwo kiugo Jerusalem nigetha amenye Jerusalem ni athietwo riu ri nure gwe ni ture theru na no igua riu itura riu tiria kugweta gwetwo mutumia ni amenyire muthuri wake anatharia na iretu aingi
ndui mutumia atamenyete maundu gutiko na thina muingi no riu ni amenyete na riu undu ucio enaguo thiini wake mutumia wamenyire kaundu ka muthuri wake ri na aturage murakaru aguo ni gwika atia wake pass sometimes women tutikoragwo twiriri no ndira kuyoria mutumia ukorete mutumia ucio akibika was she a virgin? If you okay no tukimoriria ukanjokerie tondu tikwaida what I want to say Bishop and Bishop King'ori nirageria kuga sometimes atumia ni twendaga go pinpoint ya rume muno without pointing fingers to us na nimbugaga bindi cionthe na turario boro wa thimu wakora message ya mundu uyu wandikire Bishop before you react amba wambe wite kamusemanio wa kepas na that's why I'm telling women we must train to be patient tondo wanatu twai woguo kwambururukaga ni kaundu kanini but is a procedure ugerie kwithomithia nundu uyu niko ukugeria riria kwana ka message na muno ka Jerusalemu itura riri theru no kaigwa tire mwene ne itura theru ritithiagwa ni andu airi mena giko rithiagwa ni andu atheru kugu kuringana nao ni maragite agreement mauga ni atheru ngimathie ture theru but atumia ni ngwenda tutwike real twiyuria atiriri nuangorwe ni contributete towards muthurio wakwa gukorwa ina mundu before tuge atiriri this is now the demon area Bishop King'ori it's no longer hormone now it is a demon nigetharu itwarirwe Bishop Kinyajui eboerwe nundu atumia mana thinia atungatiri muno Bishop Jane makienda kuboerwa athuri yao magaruruke ukiuma muvu Jumapili wetanite otakol Bishop Kinyajui ume muvu guku matametikagirire ukiboera mutumia gwake kugaruruke but agikinya mucie etire murume kihi tore toiguire haha wana maboya wana mutumia ni mathie mwe unaona so ningwenda kuga atiri nundu ka message gaka karauka because of a relationship somewhere isn't it kwoguo ni tukwenda please atumia ni matwike real amba wite kamusemanio wiyuria atiriri nuangorwe nini cause ya ka message gaka wari kigwita kamusemanio wi evaluate otho guti mundu 100% wana warume nao mamenye gutu tekaga wa weaknesses kogu warike kwi evaluate na wone ni wikaga 70% ya tumaundu turia muthuri uyu ekite atia riu nwa either you go now to the counselor nigetha umurie what should I do kana thi kwi mutungatiri umwire me I want to be prayed for whatever but ni ndirenda turana away from reality Bishop Jane at some of our marriages irathuka nundu watu atumia go contribute bauna ndikwenda atumia I know today they will not love me but makamenda rocio they will thank me later okay hey all right need to they will thank me later nundu ni kaundu na it is painful but ni wanginya thimu ya mwendo waku wa miona bau ukeba shughuli wana ndorona ritwa ruri abituka uguo mutumia uyu wakora thimu ya muthuri wake na amenya ni atharitie wa mwira ambe eike tu mathabu ke mwenyewe yakorwo ni ona tatiri handu aikite undu mu now can consult a counselor kana thikwe mutungatiri riwa ina confidence niguo ini turarora horo wa thimu yangu cia ni twarora wega unless akiri no ndungi tugubatara kuga wigie thimu twiga atiriri ndaigua Bishop oiga ati thimu ni itiganwo nao ya muthuri waku tigana nayo wikare hau no igua uyu ekugite ni thimu aneirwo ari huthire kwoguo ena cause ya gutuma aigue ni muhitiri no menye wake pasembu tugaga atiriri musaria wingi ndamwagaga alright kwoguo kuguthiete thimuri gucokora wone kana muthuri waku aina relationship ni surprise kiguga wagikora faith comes by hearing and hearing reke tume thimu-ini tuke kuririri tuke kuririri decisions imwe mundu amekaga riria emurakaru ni umuthe tugire ni gucokia turacokia ciuria na ni njui ona inyu no mukuongerera itumiria twatigitie cia imwe cia irare marakara muno mucii no riri tuke tucokia ciuria mutumia oranjiria ati ni imire gwake aima gwake ri ni undu ni arakarire arakara etagiria muthuri amwite amucokie no muthuri nake etiri akiuga nie totinie ndakuingatire ni ugecokia wenda mutumia agagiconoka akarigwo atiriri ngagika ati ndi aciaria kwa makanje ngamagira manjokie riu turori atiriri decision iria mundu ekaga hindi ria emurakaru mundu emurakaru ri aguo ni gwika atia aguo ni
iume makinya ta macio na tukwamba gucokeria kiuria kiu kia mutumia ucio aguo ni gwika atia ni etware ni ecokia thi ya utumia iturai kana eke atia Bishop ucio watuire matua mana ihenya ni ndarakara imerie. First and foremost ni wagiriire kumenya source ya marakara mau tondu kuri marakara mangi matagiriire gutuma ume gwaku, kuri marakara mangi magiriire onokorwo na murata no thi omwire kuhana guikarite ukuona kwagiririkiire ni atia no marakara maya ungiona muthuri akinyete handu akauga niiti ni ndakuingatire we ni we wetwarire ni wega gwicokera na kwita kamucamanio tondu ringi na ringi marakara maria mutumia ucio arakarite nionete tangigera ngero no muthenya umwe ringi agithikiriria Kameme TV ri akigwa mundu arakara muno ri ni ambaga kwehera akeherera environment iria nigetha athie eite kamucamanio marakara macoka thiri to muthuri wake ndamuingatite ri acoke mucii gwake kuguo marakara ni maho na nigukura ni ukumenya ni ukuwi marakara maya ingikara haha muno muthuri uyu ni ngumwika uru na handu hande mwike uru ndure njera reke nyambe nyumagare nyambe thie ngahuruke na ngacaria uteithio handu hangi marakara makwa macoka ri ona ndirabatara gwita cibo wa itura onie to ni njui gwakwa ri ni ngwitwara kundu kuriku na njire athuri aya mwicokia ndahuragwo bara mutumia waku angikora acokia thi one mahitia make tia guko muhetie na njuguma reki acokia rute wira wake mundu mwicokia ndahuragwo. Bishop nakua mabau bari banda ndakaurwe ndakorio ndakorio athuri muthiri wa matetera buno no ri batikire uhoro tondu cio ni mutumia mugi na tugire atiriri uhikie ugi wa tondu mutumia mugi ona marakara uria makinya ri ni oragia muthuri uyu guguthia atia abaumagare tondu ndarenda gwika hathara ju hasira ni hasara niguo no na kwe wake pasi wabau Bishop bau nakua mai na kero winukaga na ng'ombe na mburi na akacoka gucoka atia arakara ri no ikuya ndo tizira se andu mekaga atiri makahata nyumba yo watigire muthuri acoka bana o gwathire no gwagacoka nikio ndenda guthugatiri kinyanji atuteithie kuhandle anga far side. Yes. Ndaigua ndi murakaru kwi andu meciria ati megukunda mai ndaigua ndi murakaru kinyitwo mwisho ta mundu wanjira atiriri nie mutumia wakwa ndonia tungikana nake second igiri no njuragire mundu agwo ni kuhandle marakara macio ate macio makanu. Undu umwe wa mbere ni ati ihinda-ini riri utari murakaru ri ni wega kwamba gutauka ati wi potential mundu no urakare na uri uratwirorera ndagika-ini ino na ndurakarite thiini wa kihiko giaku undu uri ungiamba guguteithia muno ni kwamba kumenya no urakare na warikia kumenya no urakare undu uria uguthie na mbere ni ati ni wiharagiria ungirakara ri ungika atia. Iyo niyo ikinya ria mbere wambe umenye no urakare na riu wambiririe gwithagathaga ingirakara ri ingika atia ni toria ta riu ni ndoka na ngari na ni ndiroiga atiriri ngari iyo ingiturika kuguru ri wina spare hihi ndina spare na ina miruke maundu ma muthemba ucio uguo undu wa mbere uria ubatie gwika indira wana warakara kuri marakara mithemba mingi gwi temper uria twaigire reaction ya seconds na ni kuri anger na ni kuri bitterness na rage macio ni githungu kimaritwa maingi no ruge kuyu-ini gitu ri marakara ni marakara matukuya riu macio undu wa mbere think before you speak riria waigua ni warakara amba wicirie utanaria na gwiciria utanaria ri ni go plan coact handu ha react uguo think before you speak undu ucio ungi ni atiriri tondu mundu rakaragai yes koguo gucinura ro muthenya ucio gukuruma no yes tondu warakara urume mutumia ona riria uri mwira ni kurakara ngurakarite he kindu utaritharia ciugo ni ta mai maria maitikaga ndungihota gucicokia uguo ikorwo hari ciugo wirire mutumia waku no gukorwo hiyo na wana mwiciriria ni makoragwo na ng'ania hindi yo urakarire rimwe umwirire atiriri ona nduthie kwa ng'ania uguo mutumia waku na no kuona ndaroi ati meciria-ini maku ni guturaga maundu ta macio kiugo kiu egutura nakio ona korwo ni mwarekanire tondu hari undu wekire uteciritie ukiaria so think
before you speak. Na ucoke warikia hindi yo warikia kugea na thayo ri wihe sometime warikia kugea na thayo riu ambiriria kwaria uhoro ucio urakurakarĩtie hindi ria we come riu eta mutumia waku mucamanio hau rucini kana hwaini kana umuhe date nigetha mutonye nake handu mwaranirie riu ningi ugikorwo wi mundu urakaraga na akaigua fiu ni ndaikara haha ni nguringa mundu ri get some exercise ikira gym oya mahiga Yuringa kiindo kiria kia ngudi linga hau kana woe muto thie na guoko iguru balcony ini hura mateke kana ukiumagare get some exercise ni tumaga o calm down especially psychologically moigaga ati ungithi wirorere mahwa kana rangi wa green ni teithagia meciria ku relax he kiundu gitwaranaga na marangi uguo woimira wirorere vegetation ni uheagwo thayo ni kuona karuhuo gakihuruta mahuti ukambiriria kuigua na nyoni cikigamba ukona mundu ahituka handu meciria maku magatuika distracted focus ya matharakara ikehera ukambiriria gutonya thiini wa undu ungi hindi yo kiugo cokerere undu uria ri ugukorwo already we calm ugukorwo marakara mothe ni mambitie gu subside na ni undu wa gu take time out kwamba ona no wambe weherere mutumia uguo turoiga wambe uthie ukirorere either movie kana ugithie wone murata waku kana uthie wirorere handu vegetation ucoke undu ucio ngi ni atiriri identify some possible solutions tondu mutumia wakwa ni wakwa niwe tuciarite nake na ndiracaria mutumia ungi uhoro wa gwiciria no ndimuteri ndiramute nduti ungi kunero ti wa drop ati nguo tene no igithuke ngurengi nguo ni iguragwo na mbia ni ithukomagwo no mutumia ndathukomagwo na ndaguragwo ni umwe tu kuri mundu umwe kuringana na cukuru ya thiori yakwa ni yakwa ngai mutumia umwe kuri ni ndona wana muhaha ndorete ngwiciria ni arenda kupuruthio ringi no identify as a possible weciria atiriri ingisolve atia mathina maya twina muna mutumia wakwa possible solution no ndugetikire gupushwo between a rock and a hard place mutumia waku no muhaka mutware tu an open solution an open door aikoni twahitania nake na twabatania uyiriciria ri ati no ngute na nyone yongire tibatie gukiriki mecirini ona he muthuri unjirire atiriri haha ngiuka yes ati erire mutumia wake aime athie na nginya muthi ni eriraga ciugo icio ni acokiria akihikania riki nona matianinire matuko maingi koguo uramera mundu agikinya ati gutua matua ati ni ngute mundu ni undu wa kaundu kana ambeciria ona gikuyuini gitu ri mutumia ndahuragwo murango wi muhingure aya aigayo ku thiini muthuri arugamaga murango-ini ukamuhura ukimucokagia na thiini ni Jerusalem gutire thiini ungikoragwo nyumba aikaraga agicokagio na thiini no ndungihura uroretie murango-ini na thiini arorete njira ya guthie Jerusalem na kuwa mabau bale umuhure umucoketie no thiete Jerusalem urorete tondu athurire maruaga aingi maruaga mundu agacoka gwicokera rucio akarigu ni ati ndirekire hwai aingi ona ria manyua njohi rucini maroka kuhana tari njohi iratumite marakare riu ri atumia aria arakaru let us now be so real ati mutumia ona nikana ni thimuonire haria message ni ya muthuri no ni murakaru for whatever reason mutumia ucio ngwo ni kwa handu marakara atia undu wa mbere wa Kephas na nimbe cia tungatiria the bear me witness kirikaniro ni gitikirio kurakara but kirikaniro gitwira ka do not let sunset ekinye with the bitterness koguo tutirenda ku justify asiara akaru they are bad no they have done the right thing na nwanjirie wale murakarire yes kuria yani I mean kurakara na kuona ni warakara te kwethia but warakara na ni wamenya ni warakara something strange about people ara maike bikore thina wao koragwa gwitua yani na guku ndari you are burning but na guku nja urageria guputa another face kwoguo kwi andu mekaraga mayara karu Bishop King'ori na andu spouse ao matiese kana andu acio ni arakaru you've never sat him down omwire atiriri na nitamaka nindiregwe ni mukenu I'm not happy boni barato zomthego ni Bishop Jane atiriri communication
mutumia oya arikia kurakara na ni twathomithio ni Bishop Kinyanjui uboro wa kwamba guturia wambe umire na kuambe okarisange igire ithatu musene na neiba okere we mwambu gwika atia gutuliza make sure ni wacaria platform bega ya kwira muthuri waku kana kwira mutumia waku ndina kena because when you keep to yourself kana weigira nugo karugo gipaira kanita nyomba oraka na kaba kwamura nyomba ya kosi yemwe gukira kwamura ya kosi thathatu wetagia tinga kwe marriage mwe ikinyetwe bandu ni kurakara riu irenda tinga no wanakaba riria ingi omorirwe tondu wanakabits ni kangia gucirie na bomoke ni ageria kuga ate wa Kepas mutumia ucio rakarite ni wekire weka ni kurakara nundu kwa express ile emotions ciake but ni wa take very long kurakara rebia riekirwe wa last year mutumia oyo no riririkana nundu ni kapa erire na ndetikira gwika atia meigagirai although wanatukiaragia na buni ngwenda Bishop Kinyanjui atutethie kwinake muthuri umwe nake urauga gatiriri mutumia wake nake ni amutindagirira muno rebia ru nake ni wisi ni wati akorwa munyitire na kairetu atindaga amuraga yani wanavua atakbadirike ndiria mutumia ucio agatuika kairitete ndibega noguo akera murume nduthie kwingania bi arume bau ni Bishop Kinyanjui no kumaririria no muthini kuratuika ni raririria arume na ni kwa ni murithe ni ekirubados oguo athuri ni magwekeire ni mamonire gikiria I'm trying to say women kirika niyo kiugaga atumia Bishop Jane niyo makaga mucie na niyo momoraga that's why I'm insisting on wanakoro tubitanitie na namo nenie ngugeria muno ko bring things right no ndo nini mwenemo nini mwene mucie koguo atumia ni merwe marakara and which is right mundu agerie kwikuru gutwaro ni Bishop Kinyanjui ucoke look now for a platform mwarangi ndirera gwatirire reverend una gwetire Bishop riu nginya nani ni ndwikire riu nani ni ngorire ngegwito Bishop no riu akoni ni ho kirorende aithuru ndagwita tene ni narota riu ri turiru athuri ni meigagira muno yes makana na tuigite uguo na makaya ku react atumia ukaigwa makiwa atiriri athuri ni maregire irio reactions cia athuri nao hindi no muthuri arakara ukona muthuri ucio wokaga tene riu ndukaga tene warihagira ciana cukuru ni wakira na wi mucio ucio na rwi na thina no uguo reactions cia athuri ta maririe athuri hindi ria twarakara ri rimwe mundu ni aremagwo ni kwaria especially mutumia angikorwo ni mwaria muno na athuri ni makioya atumia ao na ni kuri atumia materikaga hiyo kaigwa watu akwaria ri agucokeirie tene ucio ni arugire na muthuri ni ahiuhaga kuhotwo ni miario iyo tondu athuri ona thiini wa psychology ri matuikaga matire ciugo nyingi ta atumia uguo mutumia ni aragia ciugo ni 25 o muthenya tatumia na muthuri ciake ti nyingi ona ikigikinya kuote ya irie gukiaria riu muthuri riria okahi kwaria horo wa kiria kimurakaritie ri akomokerwo na 1,000 1,000 ni overwhelming in fact iyo ni ta kuwaihurio GB akorwo muthuri ma wa GB giri arekereirio GB 3 ri ni kuga kinya ona ihiga ni ria jamu amini kinya mwaki ndari kindu mwaki ucio ni too much uguo athuri ri uria ingi mwariria ni ati mo understand atumia tutauke atumia aitu niguo na mundu amenye mutumia wake miakeo uguo Miss Namu aroiga ni ati o uria uikarite na miakero uikarite na mutumia waku ni umui na ni ui the best time ya kurehe undu umurito urari ukiariririo no muthie date nigetha muikare thi mwarie thiini wa environment controlled kana mume muthie mucerere mundu hi mwendaine nake kana uria mukuiguithania hindi o mundu ni ahotaga kwiiturura
no nduka overreact ati gutuike ni wa regana na maundu mamwe ma mucii urege kuriha cukuru tondu riu warega kuriha cukuru ri watwara marakara gwi ciana waga kuriha nyumba iyo ri niyo muikaraga niyo ciana cikaraga watwara marakara kinya kuri andu aria matabati gukorwo magipatiki maundu maria moru niguo na ndubati gukorwo ugiitikirira uguo caria ihinda riria riagiriru uwi mutumia waku nigetha muikare thi mwarie wo warakara tigana na ikombe na thani icio itiri no horo itiri no ndo ciragwe kana kanyau na mundu arakara nyau amenyuguta kamiringa kuraihu etiguo na kuraga kana akagomera irio urakinya ukaria ri ukaria na kuunjoga ugoka wi muri riu ri bishop kwina ciuria njuritio ni andu riria mundu arakara ri mundu aku involve that party ri tondu njigua athuri ingi maigiwa atiriri ni ndukanjitire mundu mutumia nake agatura na marakara akarigwo ngera kana ngera murata ni hakinyaga ati riu marakara ma ni too much no nginya njite mundu otoguo Mrs Namu araiga atiriri mutumia uria mugi niwe wakaga mucii wake na uria mukigu atharagia na moko make na marakara maticofagwo na marakara maria mangi tondu ringi na ringi no urore mundu waku wone icio iria twambiriirie kwaririria January no turathie na mbere na kumiaririria ni hakinyaga handu ukona riu handu hathukie kihiko giakwa ri uroraga no muthuri waku atiite tondu kuri andu ona gutari mundu atiite ona ndungimenya muthiriti wa muthuri waku uria ahana na ndungithie gu seek advice kuri o mundu wothe tondu angikona nake uria urathie gu seek mundu wa gatatu advice kuri we no mundu wa ngui na ni mundu wa marakara na ni mundu nake utarugamitie kihiko giake ri gutire mundu kwanja thuri ni maiguaga uru muno kwanja muthuri angimenya ni umuigeire cira hwaini ni agwicerithiria kuria kungi tu ni metigirite cira angimenya he kaundu muigeire angimenya he kaundu umuigeire korwo tu kwahotekeka mwarie wone January no acokera December kaundu karia ni gathie na mbere ni wega gucaragia mundu muigiririku ihiko-ini kana mundu urarora ukona mundu uyu ni akuhota gutu understand tondu ringi na ringi wa Kevas andu ona mana thie gucaria advice gugathuka muno makiria ta mutumia omwereke njugi oguo he mutumia kihiko giake kiari na thina muno no eraga muthuri wake atiriri ni hari undu ndirenda twike atia na mutikariganwo ni turoigire haha bedroom ndigatuo courtroom bedroom ndigatuo Hague bedroom ni mugunda wa ikeno bedroom ni kwa andu mathia ku relax maundu mothe ni maragiririo sitting room tondu ria twa sit down twa sitira maundu maria mothe twatinda tugikatia atindageraga muthuri wake na hari undu ndirenda twa muthuri ageciria ni bara aigeirwo ni mutumia agoka thaa mugwanja mutumia akiona this is too much agigithia gicaria ki murata wa muthuri wake akimwania hari undu nyenda atwarie na mundu uyu ndamwita okaga thaa mugwanja ndari etikira aikimuria niki wendaga muthuri uyu wakwa ri ni aregire kunengeraga githuri ndiragire ni ndikionagira oku na ingira guku thaa mugwanja nake murata we kimuria atiriri ingikuhe gwakwa ri kina thina nitundu mutumia ni acaragia comfort na nema ni aheirwo githuri na githuri kiu gigiciara kana gakahi na kahi gaka gakihana muthuri uyu hindi ria mutumia wake amwirire amuria ukunjuria niki ni maigana ndakwiraga ni ndirabatara twariririe ni haria ndathire kuririra githuri to ni ndendaga kana gakahiri ni ndarutire mwana uriku kigia niko gaka na kwe mamuga kubewa kithuri ni tondu athurire maundu mangi ni mathukaga wa Kevas tondu muthuri arerwo muke mwari ageciria no bara ageciria ni hakaharo igeirwo riu nake mutumia ni tureithanagia muno no murata wa muthuri wakwa ni ringi nayo no ndramenya kana ni njoi ndia kuguo korwo andu no mahote macofage maundu mao mari o aiki matakinyeirie third party ri niguo wega muno makiri riu ri rigwithoma igire tugiikirie tugucirore na no wega murori wakwa nake me tuikagiria ni anjaragiria namba-ini ya 211 tuthome igire wakwa andigire mucii agithie direct kuhika kungi na tuikaranitie nake 32 years ucio nake mukuga niki
niguo turorio. Hai Kameme, nie mutumia wakwa ndaranjariria ni kumwira nguo ciakwa ti theru. I'm Kefa from Maridi. I just wish to assure my love Grace Muthoni. Okay. Ucio ni aramwira wega wega Kameme-ini love and direct. Oh, reke thomere uyu. Grace Muthoni ni urerwo ni Kefa atiriri ena nyuki ati ni akwendete muno na igutura akwendete kau ni kega we. Ucio ni wa mwanya. Riu ni tukwamba guikiria mwirori wakwa ni tuthiite wega muno na tuguka ni tugithie makiria tukiroraga ndumiriri iria uguthi na mbere na kunyandikira namba-ini itu ya SMS ngui 21182 kuria mwena wa Facebook no gutengera kuo nigetha ndikingetie na ndirakena muno niguo tuthiite na mbere na guikarania ndukanyegenya mutambo ithu turaikirio hanini na tucokererie.